Nĩ igongona rĩa gatano na omwaka rĩa mashindano ma nyimbo kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩrĩa rĩtabanirio hori-inĩ ya kanitha wa Gathoreki gicigo mbunge kĩa Kerugoya. Best put foot forward, because as you know, this is the forum that we are using to be able to identify those participants who represent us in the national event. Igongona rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ arutwo kuma thukuru cia kothi wa moko arĩa megangarire iharo-inĩ na kuonania taranda ciao. Igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirio na gũikia rĩtana kũrĩ mbeu njithi na kuhimbiria mathomo ma kothi cia moko nĩguo kwieherania na ũnyui wa njohi thumu. Na nĩ talents ciao na kuma talents ciao nĩho tũkũhota kũmacagũra kuona nũ weka wega na ni talent ĩrĩkũ arĩ nayo nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũmũ-support. Kumana na monania ngũrani, arutwo nĩ morĩtie mũingĩ kũmanyita mbaru rĩrĩa marathoma. Monania maya ma o mwaka magucĩrĩria makiria ma arutwo 2,000 kuma kaunti ya Kirinyaga. Andũ makuma na nja matonjo-inĩ gũu kaitheri nĩtwĩkaga courses cia plumbing, cia electrical na courses cia iron dressing na cia nginya gũcinĩrĩra. Koguo mũndũ arutwo nĩ macanjamũrire andũ arĩa makwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ na nyimbo cia ũndũire, marebeta hamwe na nyimbo cia tene. Kũringana na obitha mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti ya Kirinyaga, Veronica Maina, augĩte atĩ monania maya matanyĩte gũkũria taranda cia arutwo. Oho nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũingĩra yunivasĩtĩ ya kuhimbiria mathomo ma kothi nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra muturireini. Encourage mo youth wothe uri na kũu matũra-inĩ na ndahotete kũingĩra thĩinĩ wa polytechnic na nĩ mũrĩku thukuru ona akorwo atathomete secondary tũrĩ ona room ya kũmũ accommodate nĩ tũkũhota kũmũingĩria thĩinĩ wa polytechnic citũ na ahote gũtuĩka wa gũteithĩka agĩe na course ĩngĩmwandĩka course ĩngĩtũma agĩe na ciringi. Arutwo a thukuru cia kothi cia moko nĩmatũgĩirie mathomo marĩa maramũkĩra thukuru-inĩ ici gũkũ makĩũria mbeu njithi kuhimbiria mathomo maya. Taranda cia andũ ethĩ na igatũteithia mũno gũthoma maũndũ tũtaramenya ithuĩ ta mbeu njithi tukarega kuthi mĩago ya thĩ. Ribotera Muthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mugo.